Rigathi Gachagua ni oritie mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya matikae kwĩingĩrania na gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kia mũngĩkĩ kiria augĩte nĩ kĩrabanga gũcoka gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Rigathi augĩte thirikari ndĩkũhe mweke ikundi ta ici kana ingĩ mweke wa gũcokia mbeũ njĩthĩ ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia kana kwagithia Kenya thayũ. Mwaura wa Ndung'u niwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Mushine kwa munini wa President Rigathi Gachagua Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri kuria cemanĩtie na mbeũ njĩthĩ. Bwana Yesu asifiwe tena. Dereti ya gũcoka gwa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kia mũngĩkĩ na mogwati ma ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩyo ndũmĩrĩri ekĩrĩire gũkũ akiuga mũtongoria wa gĩkundi kia mũngĩkĩ ũrĩa atagwetete nĩ arathugunda kũmba gĩkundi gĩkĩ werũ. Munajua mwaka wa 2003, 4 and 5 tulikuwa na ile kikundi haramu ilikuwa inahangaisha kina mama. Wanashika kina mama wetu wanafanyia tabia ambazo siwezi taja hapa mbele ya watu. Wanaumiza wasichana wetu, wanaumiza watoto, wanahangaisha wafanyabiashara, wanaenda kufanya extension kwa matatu. Rigathi arauga mĩaka ya 2003 nginyagia 2005 yarĩ mĩritũ mũno kũrĩ aciari amu nĩ morirwo nĩ anake ona ikuũ nyingĩ. Rĩu akiuga thirikari maitho. Hivi karibuni walikuwa wamejaribu kuamka. Yule kiongozi wao alikuwa anapakwa mafuta, anapelekwa kwa TV, anawekwa TP suit, anapakwa powder, ati tuweze kukubali yeye kama kiongozi. Nĩ ndereti ĩkoretwo ĩgĩtũngio mĩrũgamo ĩtiganĩte o kuma mbunge-inĩ thutha wa gĩkundi kĩa atumia athure kugĩra ambu mageria o mothe ma kwarahũra mũngĩkĩ, naguo mwena ũngĩ ũgĩkũ wa ndereti ĩno nĩ ĩrakungĩrio ũteti. Walikuwa wanajifanya ati men conference na ni mambo ya kujaribu kuleta vijana wawapeleke kwa hiyo barabara ambaye serikali haiwezi kubalia hizo vikundi kurudi. And I'm happy that our young people in this region wamekataa hiyo maneno. Ningetaka kuuliza nyinyi muendelee kuheshimu sheria zetu, kufuata sheria, na sisi kama serikali tutangane, tutafutie nyinyi kazi, tutafutie nyinyi biashara, tutengeneze mambo ya ukulima, and we see what we can do for our young population. Bara-inĩ ya kũrana njohi Nyanagi munini wa president augĩte nĩ atoranĩtie nayo na gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100. Last year kama ningeita hii mkutano 3/4 of this crowd would be drunk. True or false? Lakini tumeng'ang'ana na vijana. Nataka nishukuru nyinyi ya kwamba mmekubali ya kwamba hatuwezi jijenga tukiwa tutapotelea kwa pombe haramu na dawa za kulevya. Ribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na magana ma etikia kuma gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya nĩmekinyirie mahoya-inĩ marĩa matabanagio o mwaka mwena wa Samson Corner kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mbere ya etikia aya mathiĩte kũhoera kĩrĩma-inĩ kia Mount Kenya, ndũmĩrĩri ya ũmũthĩ arĩ gũkũmithia ihiko cia hũra mwena kũringana na etikia aya. Ũndũire wa Mũgĩkũyũ na Ũkristiano nĩ ũreganĩte na arũme kũhikania na arũme na atumia kũhikia atumia. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ matũmĩte ndũmĩrĩri ya kũheo gĩtĩo gwa kĩrĩma kia Mount Kenya, makiuga gũkũ nĩkuo mwene Nyaga akoragwo. Wainaina wakĩarie na ndeto ĩno makĩria. Barabara-inĩ nene ya Mwea gũthiĩ Embu mwena wa Samson Corner marorete kĩrĩma-inĩ kia Mount Kenya moete moko igũrũ, o mũndũ agĩthaitha Ngai wake mahoya marĩa matabanagio tarĩki 27 mweri-inĩ wa Dithemba o mwaka. Etikia aya matongoretio nĩ Ng'ang'a wa Gĩtaũ mambĩrĩirie na gũtũma ndũmĩrĩri kũrĩ Akenya makiregana na ihiko cia hũra ũmwe, makiuga ũyũ nĩ ũndũ ũtagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo. Thiũrũrũkaga ũrathiũrũrũkia ũthiũrũrũkagia kuburi ya kĩrathimo na mũndũ wothe ũkamahoya maya rĩ maita maingĩ kĩrĩa ena kĩo Ngai nĩ akĩrathimaga. Etikia aya maugĩte kũringana na ũndũire na wĩtĩkio wa Mũgĩkũyũ ihiko cia hũra ũmwe nĩ mũgarũ na ũndũire na Ũkristiano na nĩ ũndũ gũtũma mwene Nyaga aherithie bũrũri. Nĩ tũrerirwo atĩ tũhikie arũme. Kũrĩ mũtongoria wa kanitha ũmwe thĩinĩ wa thĩ araugire atĩ tũhikie arũme na atumia mahikie atumia. Ithuĩ ũndũire-inĩ witũ wa Ũgĩkũyũ ũndũ ũcio nĩ tũreganĩte naguo biũ, tondũ ithuĩ tũrĩa Ngai wa Kirinyaga ora wiki tu ora tuthathayagia na augĩte arũme mahikie atumia ingĩ ti mũtumia ũmwe.
Ruth Geseni niwe mutabarĩri wa mahoya maya akiuga mĩaka yothe makoretwo magĩũka ihoero-inĩ rĩrĩ nĩmonete umithio rĩu akĩhinyĩria andũ othe kũnyitanagĩra mahoya-inĩ maya. Ndũmĩrĩri yake ĩkinyĩtwo mbaru nĩ John Kimani ũrĩa augĩte mahoya maya to ma rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tu amu nĩ ma andũ othe. Mburaga mokaga kĩrĩma gĩkĩ gĩa Kĩrĩnyaga kũmũrehera mathĩna mao marĩ hamwe na mageragĩra mathiaga na magũrũ magathiũrũrũka na mageragĩra njĩra cia gendi, na acio nĩo maigagĩrwo irio iria waiguaga ciakoragwo cikĩigwo kĩmamo tene na tene. Gũkũ nĩkuo andũ communities ciothe cia Kenya citũrĩte ciũkĩte gũkũ mahoya. Ihinda-inĩ rĩu kũgerera mũikari gĩtĩ wao Samuel Kamitha nĩmorĩtie andũ kũhe gĩtĩo kĩrĩma kĩa Mount Kenya makiuga nĩho Ngai wao aikaraga. Kĩrĩma nĩ kĩrĩ miracle, it's a miracle mountain, na nĩ mahonaga mĩrimũ mĩingĩ mũno ĩrĩa na mokaga kwĩitũra gũkũ kwĩ Ngai witũ wa Kĩrĩnyaga na makahona mĩrimũ mĩingĩ. Rĩu na inyuĩ ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ Gĩkũyũ aitũ, ũkai mwĩyethe, wona wathiũrũrũka maita mũgwanja nĩ ũkwĩona, weyona nĩ ũkũhona harĩa worĩire, ũhone Ũndũire na wĩtĩkio wa Mũgĩkũyũ nĩ kũhoya arorete kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa tũire etĩkĩtie atĩ nĩkuo mwene Nyaga ikaraga. Aingĩ a etĩkia aya makiuga atĩ mĩaka ĩrĩa yothe makoretwo magĩũka mahoya-inĩ maya oro mwaka nĩ makoretwo makĩona umithio mũnene, kuona atĩ ciama nĩ ikoretwo ikĩringĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na ciumia igĩrĩ mbere ya thukuru kũhingũrwo tamu ya mbere ya mwaka wa 2024, aciari na arutwo thukuru-inĩ wa secondary wa Oserian matigĩtwo na wagagu matekũmenya harĩa mekwambĩrĩria thutha wa thukuru ũyũ kũhingwo kumana na mathĩna ma kĩmbeca. Aciari na atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ nĩmorĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo kũingĩrĩra nĩguo kũhonokia rũciũ rwa magana ma arutwo. Makiria ya arutwo magana merĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Oserian mwena wa Naivasha matigĩtwo matarĩ na mwĩhoko wa gũcokereria thukuru mweri ũkĩte thutha wa thukuru ũyũ kũhingwo ciumia igĩrĩ hĩtũku. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mũgũnda wa Oserian George Ruken, mathĩna ma kĩmbeca marĩa magũmĩire mũgũnda ũyũ hamwe na aciari gũkorwo matekũhota kũrĩha marĩhi ma thukuru no gatagatĩ ka maũndũ marĩa macũngĩrĩirie thukuru ũyũ kũhingwo. Tulikuwa na Oserian Academy hapo chini tu ya Oserian High School na tulifunga last year kwa sababu the challenges tu ya kurun. Naona okay, those taxation issues and many other things, those are challenges ambayo kila mtu ana face. So tulikuwa tumeambia principal kwa sababu tunaongea kwa shule the principals ambaye ndio employee wetu. Kwa hiyo tulikuwa tumejulisha kwamba hii shule itafungwa. Rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩ aciari arĩa rĩu matigĩtwo matukanĩirwo kuona matiũĩ mekwambĩrĩria kũ, magĩtarĩria atĩ matinaheo notithi o yothe nĩguo mahote kwĩharĩria gũcarĩria ciana ciao thukuru na kũgũra uniform njerũ. Niko na uchungu ndani yangu kwa sababu nimekuwa na kijana form 4 amefanya form 4 Serenai, amemaliza, ajui penye certificate yake atapata. Niko na form 4 wawili wajua naenda form 4 sahi wawili, kijana na msichana, bado ni Serenai. Tusaidieni tujue watoto wanapata shule wapi, transfer zao zitapatikana aje. Shule ni yetu, but kama ilikuwa mali ya mtu ameifunga, tupewe mwelekeo venye watoto watasoma, watapata aje stakabadhi zao, na sisi tutashukuru. Arutwo thukuru-inĩ ũyũ na makiria arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa form 4 maugĩte nĩ kĩeha kuona mahota kũrĩrwo nĩ ihinda inene mũno rĩa mathomo. Matongoretio nĩ MCA wa wadi ya Olkaria, atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ oro ũndũ ũmwe na aciari nĩmorĩtie thirikari kũingĩrĩra na gũthara rũciũ rwa ciana ici. Any nearby school hapa ndugu zangu, hakuna shule nyingine hapa karibu kando na kufika kule share na kule kwingine, almost 10 kilometers from here, and these parents cannot afford hata kulipia hata nauli ya watoto kwetu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.
Nĩ ngatho ngĩna nĩ ũndũ wa riboti iyo. Nĩ wega mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini, nĩ tũracokereria na riboti makĩria kahinda gatarĩ kũraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Hello, hi. Kwa majina naitwa Azia Nasenya. I'm a Cecilia from Pink Ladies Palace Star Times. My name is Doria Chege. My name is Pascal Tukodi. Kwa majina naitwa Red Branda. My name is Wanchiku Awero. Inajulikana kama Ali Shahibu Utali. This festive season, I would like to wish you a Merry Christmas. Have a festive heart, have a joyous heart. Be in the festive season. Christmas is a time to be grateful for the blessings of the past year. And it's a season of joy, love, laughter, spending time with family. Nawatakia Christmas njema yenye fanaka na baraka tele. So Merry Christmas, and please keep on watching Pink Ladies only on Rainbow TV Star Times. Merry Christmas. Mwah. Of my heart. Star Times. Enjoy digital life. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Krisi ni time ya kusambaza furaha. Hey Christmas, pata deals na offers from Safaricom ili upate uwezo wa kutravel vyovyote utakavyo, popote utakapo. Sambaza furaha this Christmas na Safaricom. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na thutha wa Akenya gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Christmas, nĩ mambĩtie mĩhang'o ya kwĩharĩrĩria gũcokia ciana thukuru mweri ũkĩte. Kuona thukuru ikahingũrwo kuma tarĩki 8 mweri wa Januari mwaka ũkĩte. Duka-inĩ cia wendia wa mabuku oro ũndũ ũmwe na duka cia uniform, mĩhang'o nĩ cokereire. Ona gũtuĩka ene matuka maya marauga gũtirĩ na wĩra na arĩa mareyumĩria nĩ marateta nĩ ũndũ wa thogora wa indo. Wangui wa Mũirũrĩ nĩ acerete duka-inĩ ici na gũtũharĩria riboti ĩno. Rĩrĩa arutwo matigarĩtie ihinda rĩnyihĩire ciumia 2 mahingũre thukuru mwaka tũrorete, aciari nĩ mambĩrĩirie gwĩbanga na njĩra ya kũgũra mabuku oro ũndũ ũmwe na uniform. Ĩno nĩ duka ya wendia wa mabuku ya Fine Rate kũrĩa tũrakora marĩ mĩhang'o-inĩ ya wendia. Rose Wairimu akiuga gũtirĩ na wũingĩ wa andũ, no na arĩa anini maroka kũgũra nĩ marateta nĩ thogora wa mabuku mamwe kwambatĩra. Makauga bei ci igũrũ mũno, no tũgakĩria kũmera tithie ũndũ ũrĩa wakĩgũra kĩndũ nĩ nĩguo kĩgũrũ nĩ gũkĩendia. Akĩongerera atĩ aciari arĩa marĩ na ciana iraingĩra grade ya 8 matirĩ na wĩki kuona marabatarwo kũgũra mabuku mothe merũ amu mũndũ ndangĩcenjia na makũrũ ma 844. Mabuku ma class 8 nĩmo mararĩa tuge gĩtũmi nĩ tondũ kĩrathi kĩrĩa kĩrarĩ hau mbere rĩ mabuku mamo marandĩkĩtwo standard 8 thaa ici mandĩkĩtwo grade 8. Koguo marĩa marathomirwo nĩ acio mararĩkirie kĩgeranio gũtirĩ mũndũ ũngĩhũthĩra. Na ciĩgiĩ kũnyihio gwa subjects kũrĩ arutwo a CBC, Wairimu augĩte nĩ ũndũ mwega kuona ciana nĩ ikũhũmũka gũkuua mabuku maingĩ na aciari kũgũra mabuku maingĩ, no akauga thirikari nĩ ĩngĩramakuruhanirie mbere ya gũtua itua rĩrĩ kuona rĩu megũtigwo magĩtara hathara. Kũnyihia subject matatũ arĩ rĩ nĩ hathara kũrĩ ithuĩ, tondũ mũno ithuĩ twĩkĩraga duka citũ stoko kuma mweri wa 10 na wa 11. Kono tũrio rĩ tũngiuga ũhoro ũcio ndũkanjĩrĩrie 2024
wambie 2025 tukorwo twakiria stoko ithui enyewe endia mabuku ona asafia mabuku already biashara no yambate no ndiga ati kwambata yambate tene kugwa yagwire to thirikari umenye bado ni atutunyire wira taro nitwendagiria macukuru mabuku thirikari kiuga niyo ritwaraga mabuku ke cukuru. Ng'ang'a wa Muthoni kuma kambuni ya ucabithia wa mabuku ya Tageta augete utaendia mabuku mationgereire thogora wa mabuku ma kuma PP1 nginyagia grade ya 8 akiongerera ati wendia wa mabuku ma CBC uri na wira gukiringithanio na hindi ya 844. Maratathi maria turutaga na mabuku iciri makiumaga thĩ cia nanja na bara iria igikoretwo kuria thĩ cia nanja ni ka affect hanini korwo thirikari no yuke na njira ya guthondeka undu ati ndirahinya muciari na ndirahinya publisher niguo tukorwo na kindu gitagwo win-win situation. Duka-inĩ cia wendia wa uniform ona kuo mĩhang'o no ĩrathiĩ na mbere, duka nyingĩ igĩtanya agũri makĩria mwaka mwerũ. No na gũtuĩka duka-inĩ ĩno ya Kibros mationgereire thogora, Joan Kĩari arauga kumana na ũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũkoretwo kuo, aciari nĩ marateta mũno no nao magatigwo matarĩ na wĩki kuona ngora cia nguo nĩ nyongerere. Mĩaka ĩrĩ mĩthiru gutiare na thina ucio munene wa mbeca no riu ni urona customer ndarahota kugurira ciana ciothe okoro kana ciana ithatu aramagurira mundu ka uniform pair emwe uraiguithia customer muno nigetha agure na ndurenda customer ucio athie irabidi nie profit ciakwa ikorwo cie nyinyi muno to ndrenda kuiga mundu wa wira ndrenda kuriha nyumba eno na ndrenda kuiga customer muno especially customer tunyihirio taxes tondu cia iguru muno na rĩngĩ cingĩnyihanyihio ri customers no makorwo na mbeca cia gũtũgũrĩra. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na tukimurika riboti ingĩ onjoria taũni-inĩ ya Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa mĩhang'o ya gwĩkĩrĩrwo cabros taũni-inĩ ĩno kũrĩkĩrĩra ũndũ ũrĩa ũmĩhete ũthiũ mwerũ na kũringana na onjoria aya hau kabere marendagĩria indo ciao ndoro-inĩ na taũni ĩno gũkorwo na gĩko no rĩu kũrĩ na ũtheru kũrĩa nginya mĩtaro ya maĩ nĩ thondeketwo. Gavana wa kaunti ĩno Anne Waigũrũ akiuga muoroto wa thirikari ya kaunti nĩ kũgacĩrithia taũni ciothe thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Ngena wa Wandurwa ena riboti ĩno. Ũthiũ mwerũ wa taũni ya Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũhete taũni ĩno riri ũkĩringithania na hau kabere. Ĩno nĩ Kagumo njerũ no ũndũ ũyũ ũkinyanĩirio kumana na makinya marĩa matacũkĩtio nĩ thirikari ya kaunti harĩ kũgacĩrithia gĩkĩro gĩa taũni ĩno. Kũringana na onjoria matongoretio nĩ Geoffrey Mũrage, hau kabere marageragĩra ndoro-inĩ kwenderia indo ciao ndoro-inĩ ũndũ ũrĩa ũratũmaga taũni ya Kagumo ĩkorwo na gĩko. Kũura kũndũ gũkũ gũtirakinyikangaga, kũndũ gũkũ kũrabanaga ta mũgũnda, atumia akũrũ matirabotaga gũthikĩrania gũkũ taũni na rĩu nĩ bĩndĩ mekũbota gũkĩra. Tũtũrĩte tũthũmbũkĩte tũkĩrangaga ndoro ngari biacara ikaga kũrutĩka wega no rĩu nĩ tũrona nĩ atwĩciririe wega. Martin Gatimo nĩ mũikari wa Kagumo akiuga ona athii matiraonaga ha kũgerera, ngari itironaga ha kũigwo ũndũ ũrĩa ũratũmĩte taũni ĩno yage mũbango. Na ndoro yenyewe nĩ ĩratũgiaga mũno gũkũ gũtekwambia gũthondekwo tondũ kwaura gũkũ tena ngambuti ndũrarĩ ũhote gũthiĩ gũkorwo kĩthiĩ comfortable. No rĩu gwĩkĩrwo gwa cabro taũni-inĩ ĩno, gũthondekwo kwa mĩtaro ya maĩ, gũthondekwo handũ ha kũiga ngari, oro ũndũ ũmwe na handũ ha athii a magũrũ kũgerera, kũhete taũni ya Kagumo mbica njerũ na Kagumo ĩkagĩa na riri mwerũ, na rĩu onjoria no gũkenera marakenera kuona rĩu no mahote kũruta wĩra wao na njĩra njega. Mbere harĩ ũgwati tũrakorwo naguo mũnene mũno taũni ĩno ya Kagumo gũtathondeketwo kutambia guthondekwo gũkũ no gwati ucio ũrarĩ wa andũ kũregera barabara kwaga kũthenga barabara. It was risky tondũ andũ matũrĩte magianĩte na ngari harĩa barabara no rĩu kũhana ũguo nĩ mekũbota magoka na gũkũ na kũrĩa rami gwakorwo kwĩna footpath koguo nĩ mekũbota kũthenganĩra na ngari. Onakorwo nĩ tũkũrĩba twĩna gĩkeno nĩ tondũ nĩ tuonete ndoro tũtikarangaga ngari citũ
iteka ile ina parking tura turatina tugithina mundu akaga parking. Kuringana na gavana Waiguru, muoroto wake ni kugacirithia ikiro cia tauni yothe kaunti-ini ino niguo kuhe onjoria kundu kwega gwa kurutira wira. County government has been undertaking major urban improvement projects through installation of cabro and proper drainages and beautification of our towns. The towns which have been facilitated so far include Kirugoya, Kutus, Kagio, Wanguru and Kanyaga towns, covering 54,000 square meters. During this financial year, we have added Sagana and Kagumo towns cabro works covering 6,000 and 10,000 square meters respectively, and their installation is almost complete. Tauni cia Kagio, Kutus, Kirugoya, Kianyaga, Wanguru na Sagana ni imwe cia iria ireketie gwikirwo cabros. Handu-ini ha Kameme TV, jitagwo Ngina wa Wadirwa. Na riu nitumureke ciigie mathako. Nelias Chebet na Singei Chepto aria ni athakia timu ya airetu a thi wa miaka 18 ya Espodek Academy kuma Uasin Gishu nimegwatire mweke wa mwanya wa kwandikithio ni Academy ya Nastic Sports kuma bururi wa Spain area ya macagurirwo thutha wa kunyita itemi macindano-ini ma Chipukizi Cup bururi-ini wa Tanzania mwambĩrĩrio-ini wa mweri uyu. Coach wa airetu aya Morris Kamau augite wirutiri wao niguo umahotithĩtie gukinyukia ikinya riri na kuga ni megukorwo mari kionereria kiega kuri athaki aria mari thutha wao. The probability of going to Spain, it's maybe mid next year, around September or October. It's a great opportunity. It has always been my dream to travel around the world playing football, and it's such a great opportunity for me. I got an opportunity to be scouted by the Spain Nastic Sports to go and train at Spain for their academy in Madrid. Yeah. What inspired me is when every time I went to the field, I could see people playing, enjoying themselves. Then I used to take the ball, kick, and it made me enjoy what I was doing. And that's how I loved football, and I made it my career. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Ĩtĩkĩra tũcemanie rĩngĩ wona ciahanda thaa 3 nĩ ũndũ wa riboti ici na ingĩ nyingĩ na njĩra ndikandĩkĩru. Mũtũri witũ na njĩra ya ciko auma wagaki wa Mũthoni, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Krisi ni time ya kusambaza furaha. Hey Christmas, pata deals na offers from Safaricom ili upate uwezo wa kutravel vyovyote utakavyo, popote utakapo. Sambaza furaha this Christmas na Safaricom. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Mimi nakwambia matrix zetu zote leo jo zimekataa. Zote zimeuma nje. Hebu leteni hiyo simu hapa. Nitawafundisha mpaka lini? Ndio hiyo. Sasa hii mwatuma kwa kila contact zake. Umeweza. Ndio hiyo. Kazi kwako. Beti sasa. Aki please nitumie saa hizi. Wanataka kuchukua simu yangu. Tuma haraka. Mbona achukue simu juu ya fare? Sawa, wacha nikutumie. Beti, una sound different. Uko sure ni wewe? Ama nyinyi ni wale mna swap sim card za watu?
Kuisha nyinyi na waripoti sahi kwa 333. Are you receiving unknown calls or SMSs? Stop. Jiulize, ni ukweli ama ni con? Report conmen. SMS their number to 333. Christian Industrial Training Center CITC Nairobi. Tunakodhisha diploma na certificate ta engineering, business, ICT, hospitality, motor vehicle mechanics, electrical engineering, hairdressing and beauty, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Mũciari, ndũgathinĩke nĩ gwa gũtwara